Iroto cia ciana cia airĩtu nĩ ikinyaga mũthia rĩrĩ moha nda marĩ na ũkũrũ mũnini makĩria, kuona atĩ nĩ gũkoragwo na ihĩngĩca nyingĩ mũtũrĩre-inĩ na kwamũkwo ũndũ ũrĩa wandĩkaga rũgano rwerũ no rũrũ rwa Esther Kageha, ũrĩa kĩroto gĩake gĩa gũcangarara mũtũrĩre-inĩ kĩagũmĩirwo na gũtuĩka o kĩroto tiga rĩrĩa aingĩrire kũndũ gũkũ kũrĩa rĩu angĩta mũciĩ. Sikuwa na support kubwa kutoka kwa wazazi. I've gone through so many thorough trainings with these people. They can really harass you, but for a good cause. That is what I've gone through to be where I am. Huyu msichana wa Kifunga, Bwana Chief, alifanya hii kazi ya mjengo just to sustain herself. She really motivated us. Esther aratarĩria ũrĩa aingatirwo nĩ aciari ake kuma mũciĩ na mũtũrĩre wake ũgĩtũngana na moritũ maingĩ, no ĩndĩ njata yake rĩu nĩ yambĩrĩirie gũcangarara thutha wa kũingĩra gĩthomo kĩrĩa angĩhũthĩra kwĩgwatĩra na gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Haikukuwa rahisi sababu tulivurugana na wazazi wakanitoa kwa boma. Nilikuwa naishi kwa aunt. Sijakuwa hivyo rahisi. Kukuja kwangu hapa haikuwa rahisi, but at least saa hii naweza sema ni rahisi juu saa hii najua kushona. Hata kama bado sijapata machine, nimekuwa nikikaa kwa mtu nikimsaidia kushona na ananilipa. Tasimiu yao ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũbango ũyũ wa Najijali ũrĩa ũteithĩrĩirie ciana makĩria ma 50 iria ciohete nda nĩ aratarĩria kĩrĩa gĩaciaririe kĩrĩa kĩngĩ harĩ gũteithĩrĩria ciana ici na riumĩrĩra rĩa ũndũ ũrĩa watũmire akue mũrigo ũyũ ciande-inĩ ciake. Tunafanya, mimi ndo mwenyekiti wa ile project management team. Hao wanafunzi tuna support wanafunzi 25 kwa darasa moja. So leo tumemalizana na phase 1 ambao ni wale wanafunzi 25. Kuna phase 2 ambaye ni ya wanafunzi wengine 25, kwa hivyo kwa ujumla wanafunzi ni 50. Itua rĩa gũteithĩrĩria ciana ici nĩ rĩhũmbĩirwo nĩ aingĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirie bata wa kũrũmbũiya airĩtu aya na gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao no yathiĩ na mbere rĩrĩ moha nda. Naweza jikeep, naweza saidia watoto wangu, at least saa hii naweza fanya kitu juu mi naishi rentals. Saa hii naweza jilipia rent, saa hii sitegemei mtu sababu ya hii training nimejifunza. Saa hii nimepata mtu at least nakaa na yeye ananifunza. Sema tu asante kwa kunisaidia saa hii, at least na najisaidia mimi mwenyewe, saa hii sitegemei mtu sana. Ngĩribotera Mũthingi TV, Gĩtũ wa Elimu wa Kimani.